Thikũ ya gatano ya kambĩini cia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ya ithũĩro ĩmwerekeirie nginyagia kaũntĩ-inĩ ya Embu, kũrĩa gwa thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio atuĩkanirie matũũra matiganĩte ma kaũntĩ ĩno akĩmatha kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ũmũthĩ Ruto na aruna ake mahũthĩra mweke ũyũ gũkĩrĩra na kũmenereria kĩama kĩa Jubilee makiuga nĩ kĩhĩtũke nĩ mahinda na gũtirĩ ũndũ ene kĩama kĩu mangĩka nĩguo gũkĩrĩũkia kana gũcokia riri ũrĩa kĩarĩ naguo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017, makĩria kuona aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũgĩthama na kũingĩra kĩama-inĩ kĩngĩ. Msikubali tugawanyike chama ya kikabila ama chama ya kona. Hawa wabunge wenu wakiwemo huyu Njagagwa, tumekubaliana na wabunge wote wa Embu na wabunge wengi wa Kenya, wabunge 156, tumekubaliana ya kwamba ni lazima tuunganishe Kenya kwa chama ya kitaifa ambayo iko na uwezo wa kuunda serikali mwaka ujao. Ile chama tulitoka kitambo, ile chama ilikuwa ya red. Nataka niwaeleze, wanasema wanafanya mkutano tarehe 30 ati ya kufukuza William Ruto na watu wa Embu na sisi wote kutoka hiyo chama ya kitambo. Nataka niwaeleze, wacheni kupoteza time. Mnafukuzaje watu ambao hawako? Watu wa Embu walienda kitambo na wakaingia chama gani? Wakaingia wapi? Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ kanjũ nene ya kĩama kĩa Jubilee ĩtanyĩtwo kũgĩa na kĩgomano mũthia-inĩ wa mweri ũyũ gũthugunda mwerekera wa kĩama gĩkĩ. Gũkũ gũkĩrĩkana atĩ ũmwe wa mĩbango ya kĩgomano gĩkĩ ĩgakorwo arĩ kũhamũrithio kwa Ruto na aruna ake kuma kĩama-inĩ thutha wa gũkorwo mathamĩire UDA. Mlifukuza sisi, sasa Jubilee ile tunajua ni ile inauza bima inaitwa Jubilee Insurance. Na ile ingine ni ile inatengeneza chakula ya nguruwe inaitwa Jubilee Feeds. Tukamwambia hii mtu ya kitendawili umeleta kwa serikali yako ataharibu Jubilee. Ameharibu ama hajaribu? Tukamwambia Rais Kenyatta, huyu mtu umelete atasabaratisha mpango yetu ya Big Four. Imesabaratika ama bado? Ruto akĩhinyĩrĩria kĩoneki gĩake nĩ kũmba kĩama kĩmwe gĩa kĩbũrũri na kĩrĩa gĩkũnyitithania Kenya kuma ituri ciothe cia bũrũri, ta ũrĩa kĩarĩ kĩoneki hĩndĩ ya kũmba kĩama kĩa Jubilee ĩrĩa rĩu maugĩte atuĩkĩte kĩama gĩa gĩkabira ta ciama ingĩ ikoretwo bũrũri-inĩ. Ile ahadi Uhuru Kenyatta na mimi tuliwapatia ya ajira ya hawa vijana, ya mambo ya kilimo, ya mambo ya matibabu, mimi nataka niwaambie hata kama Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu mwaka ujao, mimi niko hapa na tutahakikisha ya kwamba ahadi yetu tumetimiza. Hĩndĩ ya kambĩini ici Ruto ningĩ nĩ ahinyĩrĩirie kĩoneki gĩa gũkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte agĩthingata mũingĩ wa Embu kũmũnyita mbaru, makĩria kuona nĩ ũrĩ na mĩbango mĩega ya kũmagacĩrithĩria mĩtũrĩre yao kũhĩtũkĩra mũbango wake wa kambĩini wa bottom up. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.